Njokera ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori hwaine wa umuthi cihandite wega thaa imwe cia hwaine mahinda ma kumenya uria bururi watinda ngehoko nawe ni watinda wega tutekuria marigu reke tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Yes, that's good morning, Anna. yeah. Yes. Maafitha ya borithi Masinde Barasa na Duncan Kiprono aria monekanire makiratha Boniface Kariuki hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ ni makinyire igoti-inĩ. Arumeri aria manyitire itemi tharĩkĩra-inĩ ya nyũmba ya Dusit D2 na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ 21 na gũtiga kĩhĩri na nguraro mwaka-inĩ wa 2019 ni matuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 30 njera o mũndũ. He's a young man who would never hurt a fly, but he has to die in a bullet. For what reason? Na mũndũ ũmwe kũragwo na njĩra ya kũrathwo itũũra-inĩ rĩa Thome gũkũ Nairobi nĩ mũndũ ũrerĩkana nĩ mũratawe. Origi mwiroreri na gĩtĩo kĩnene ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ nĩ Kameme matura-inĩ nĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩ na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Musha. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ maafitha eria borithi aria marekũĩrwo kũratha mwendia wa mask kana tũtambĩko twa maniũrũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ mahingĩrirwo rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 15 ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill nĩguo kũhe kanya ũthuthuria makĩria ũtabanio. Masinde Barasa na Duncan Kiprono makinyirio mbere ya mũcirithania Ben Mark Kumbi umuthi thutha wa riendekithia rĩa rũhonge rwa kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya borithi ya IPOA kũmahingĩrĩria thikũ 21 kũreganwo narĩo. Eri aya marerĩkana nĩo marathire Boniface Mwangi toria Mũmbi wa Chege aratarĩria. Good morning, Anna. Yes. Afitha Masinde Barasa na mũrunawe Duncan Kiprono nĩo monekanire mbica-inĩ ya video makiratha Boniface Muriuki mũciĩ-inĩ wa Nairobi atene na matharĩta omothe makĩgeria kũhitha mothiũ mao na masks makinyio mbere ya mũcirithania Ben Mark Ekubu rungu rwa ũgitĩri mũnene kũrũmĩrĩra riendekithia rĩa IPOA ikienda aya erĩ mahingĩrĩrio thikũ 21 no mũcirithania Ekubu akinyaniria aya erĩ mahingĩrĩrio kwa ihinda rĩa thikũ 15 ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol nĩguo thuthurio tabanio. Our request will be that both respondents be detained at Capitol Hill Police Station for the period requested. So we'll adopt the compromise by the applicant's team, and also since it has been considered by the respondent, so the two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days. Most of that. So Mr. Witty, do your quick math. We mentioned when? It should be the second. No, it should be the 2nd of July. Today is 9th. We come back on the 3rd. The third. Yes. Barasa na Kiprono maraikirio ngono muthenya wa ira ni maafitha a rũhonge rwa DCI thutha wa marakara kuma kũrĩ mũingĩ makĩenda kĩhoto gĩkinyanirio. Rũhonge rwa IPOA rĩu rũkiuga matharaita marĩa afitha aya erĩ mahũthĩrire nĩ megũkorwo magĩthũrimwo hamwe na mbica cia CCTV na kuoya riboti kuma kũrĩ aira arĩa nĩ hamwe na Boniface Mwana Agira. Mention one thing that we pray that the gadgets for the suspects be protected, because you know we had an incident yesterday about the compromise of the gadgets. Once the investigation team takes over, we pray that the same this time be the same is ensured that the same is not compromised. Boniface ario thibitarĩ-inĩ kũrĩa arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani. Mũrũrũngano wa kerĩ kiumia gĩkĩ warĩ wa gũtetia njũragano ya mũhũthĩri wa nenda Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.
Na tukirora riboti ingĩ nĩ atĩ arũmeri arĩa matabanirie tharĩkĩra ya Dusit D2 na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ 21 na gũtiga andũ angĩ kĩheri na nguraro njũru mwaka-inĩ wa 2019 nĩ matuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 30 njera o mũndũ. Mũcirithania Diana Kadzeja wa igoti rĩa Kahawa nĩwe kinyanĩirie kĩoho gĩkĩ, akiuga kĩoho kĩa aya erĩ gĩkwambĩrĩria gũtarwo kuma hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ wambĩrĩirie gũthikĩrĩrio. Mwandĩki witũ Mathio Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa mĩaka 6 ya wetereri, rĩu bamĩrĩ cia andũ arĩa mahutirio nĩ tharĩkĩra ya Dusit D2 mwaka-inĩ wa 2019 nĩ marĩkĩtie kuona kĩhoto thutha wa igoti rĩa Kahawa kũnyita arũmeri na mahĩtia ma gũbanga tharĩkĩra ĩno na kũmatuĩra kĩoho kĩa mĩaka 30 o mũndũ. Agĩkinyanĩria kĩoho gĩkĩ mũcirithania Diana Kadzeja augĩte kĩoho kĩa Mohamed Abdile Ali wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na Mohamed Abdi wa mĩaka 65 gĩkwambĩrĩria gũtarwo kuma hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ wambĩrĩirie. I now proceed to sentence the convict as follows. 1. The first convict, Hussein Mohamed Abdile, is sentenced to 15 years imprisonment for the offense of conspiracy to commit an offense contrary to Section 23(2) as read with Section 23(4) of Porter. B. The first convict, Hussein Mohamed Abdile, is sentenced to 15 years imprisonment for the offense of facilitating a terrorist act contrary to Section 9A of Porter. The two sentences shall run consecutively. Kũringana na mwena wa thitango, Abdile nĩwe wanyitire itemi rĩa gũteithĩrĩria itoi ici kũingĩra mũkawa-inĩ ũyũ, o ũndũ ũmwe na kũmahe gwa gũkoma gũkũ, nake Abdi akĩnyita itemi inene rĩa kũrũgamĩrĩra kĩmbeca mĩhang'o ya gĩkundi kĩrĩa gĩatabanirie tharĩkĩra ĩno. Mũcirithania ũyũ augĩte ona thengia wa aerĩ gũkorwo marĩ na ũtiganu wa mĩaka, gĩko kĩrĩa gĩatabanirio nĩ gĩatigĩrĩire irema cia gũtũũra kũrĩ bamĩrĩ na andũ arĩa mahutirio, na ũguo harĩ bata erĩ aya matungatĩre kĩoho gĩkĩ. The sentences in D and E above shall run consecutively. That is to say, the second convict shall serve 30 years imprisonment. Hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ ũrathiaga na mbere, Abdile akoretwo ahingĩrĩtwo, nake Abdi ararĩ nja thutha wa kũrekererio na ciringi mirioni 2.5 mbeca baribari. Thutha wa kĩoho gĩkĩ gũkinyanĩrio, mũtongoria wa thitango Duncan Odimu nĩ ahoire igoti rĩtigacokie mbeca ici na handũ-inĩ hake ihũthĩke kũrĩha amwe a andũ arĩa mahutirio tharĩkĩra-inĩ ĩno. No na gũkĩrĩ ũguo, igoti nĩ rĩkinyanĩirie atĩ ũndũ ũyũ ũgatuithanio kũhĩtũkĩra mũtaratara ũngĩ wa igoti. Itua rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩkĩrĩte gaturumo cira ũyũ ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndung'u wa Mbũgua. Riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ maabitha a ũthuthuria mwena wa Kasarani nĩ mambĩrĩirie gũthuthuria gĩcanjama kĩrĩa kĩrahanĩkire ũtukũ wa ira gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa mũndũrũme ararathire na kũũraga mũratawe marĩ kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis mwena wa Thome gũkũ Nairobi. Kũringana na kamanda sub-county-inĩ ya Nairobi Alois Boya, Peter Lagat na ũrĩa ũratabanirie njũragano ĩyo nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani, gũkũ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere nĩguo akinye igoti-inĩ, ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Mtoto wangu ameenda hivyo. Kinyuĩro-inĩ gĩkĩ kĩa maguta kĩa Rubis kĩrĩa kĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Thome gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani niho Austin Macharia, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 24, aracemanirie na gĩkuũ gĩake thutha wa kũrathwo nĩ mũrunawe ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Peter Langat marĩ ngari-inĩ thĩiniĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi sub-county-inĩ ya Nairobi Alois Boya oigĩte Austin Macharia arahũrirwo rithathi ya mũtwe nĩ mũrunawe, akiuga ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ngero ĩno nĩ wambĩrĩirie nĩguo ningĩ kũmenya kana mwĩkũĩrwo arĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria gũkorwo na mũcinga. He didn't like even fighting and such. He was very calm. Very calm. Even in the house at times we could serve dinner and we forget about him because he's so quiet. At times he's in the bedroom. He's a young man who'd never hurt a fly, but he has to die in a bullet. For what reason? Ona kũrĩ ũguo, bamĩrĩ ya Macharia nĩ hoete ũthuthuria baranginyo ũtabanio na ihenya nĩguo mone kĩhoto kĩa mwana wao, makiuga ndararĩ na ũthũ na mũndũ. I know he won't wake, but I just want that justice
for him. It doesn't have to die. A 24-year boy, surely, who had a future. We just need, as a family, we just need justice. I'm the uncle. It feels. Hamwe noguo kiama kia mawakiri LSKE nigikumithitie njuragano eno na makinyiriirie ni meguthingata hari gutigirira family ino ni ona kihoto na oho gutigirira mwikuirwo ni atacokerio makinya ma kiwatho. The owner of the premises he wanted to do it formally, and he said that he wanted an order that allows him to share that CCTV formally with the police. And the police have informed us that they are actually in the process of obtaining a court order to go and serve him with the same. So no, we do not have any CCTV surveillance that we can ascertain with at this moment. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na tukiingira kaunti-ini ya Nyeri ni ati aciari thukuru-ini wa Mount Kenya Salvation Army na aikari a itura ria Karinga-ini mwena wa Nyeri ni matafanetie mururungano magicakaya kuhamwo kimwiri wa kairitu ka grade ya 5 rucini rwa umuthi. Murutu uyu agerirwo ngero eno thutha wa kuingatwo thukuru akagire mbeca cia irio ni murutani munene toria Wahu wa Ngugi aratariria. Wagarari wa ihoto cia ciana thiini wa kaunti ya Nyeri no uthiite na mbere na kuongerereka rucini rwa umuthi. Murutu wa miaka 11 akihamwo kimwiri itura-ini ria Kiringa-ini gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri tauni. Nikuo kwagiririe aingatitwo kiroko ari murwaru ndamutwarite thibitari agikara mucii thiku 3. Ngimwira muthanya uyu ngiri acoke cukuru ngimune ndawa agikinya ogwo ari muingate akiumira bara agithia gicemania na mundu akimunyarithia enda kumuripu akiurira mucio koragwo na haho ukona ni giko gicungiririe muingi na ciari itura riri kururungana makimenereria giko giki kia magigi twina macungu maingi muno tondu ni muciani muikari umwe okuma mwena wa Gitero muthomi wa kanitha wa Seventh Day niguo ndimuonire ucio ni okoreire kana kau na niyo ukarutire kanoga na akarehe kinya kuria maikaraga haria Karinga-ini handu etagwo ha Musabu hau hakuhe hau niyo arehirwo mwana ucio na mwana ucio akiuma mwanange andu ni magitharekanire mwana na makimua mamutwara thibitari. Kurerikana murutu uyu reni wa grade ya 5 acemanirie na njangiri ino iria emugerire ngero thutha wa kuingatwo thukuru ni murutani munene iguru rigie mbeca cia irio giko kiria aciari mamenereirie. No reka inde mwire ihinda riu ni ikinywo na ithio twitetere ciana citu tutigwitikiria arimu ringi ati mwarimu agokaga akaingata mwana ni undu wa irio. Riu twauga atiriri ona irio icio tutikuriha ona ithio tutiariaga tutikuriha irio ati nigetha mwana aingatwo thinacara ya kiroko na nuthu mwana ingirire thinacara na nuthu kiroko thae mwari barabara eno aracemania na andu angi nginya matamui mwana ucio ni akuhenerio ni mwana ohenereirio na athie. Giko giki kihanikite riri ngero iria itungitio ciana ithiite na mbere na kuongerereka thiini wa kaunti ya Nyeri imwe ikihamwo guku iria ingi ikiuragwo. Kogega muthenya umuthi gitiuma kiega tondu mwana ucio nyina ne kwa atwikite ni arokite kwiaria ira araga kuiguo umuthi mwana ucio waingatwo ringi riti kuonania mwana mwarimu ndarakenda gutuigua ni ambe oke tumuone oke ariririo nake tondu riti kuonania na ciana citu na tondu iria irathire riti kuonania citire na security iti kuonania gutire nginya na head na tucitira tutiracitiga uko ni tunengero tondu arire cukuru ni head na deputy na ikoma tire kuo ri twakimatigira u ni tunengero ciana tuinuke nacio. Giribotera Kameme TV kuma itura ria Kiringa-ini gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri tauni kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Tukuyoka kihoto gia kairitu kau ni gikuonekana na riboti iyo ya kieha niyo gutunengereria mweke wa guikiria no ndugathie kuraya ndiracokereria na mangi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Matuko maninagwo ni gukia na nikio Farmhold Ventures Limited kambuni ire kurekaine hari wendia na wigithia wa ng'ondu etigagirira ni amurehera project cigurani na mwihoko mweru ni gukorwo kwihokwo ni ndwano itahetagia kiongoyo.
barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130 na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko no tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. This June, the biggest Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free. Tai Abadante. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwirari mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati governor wa county ya Kirinyaga ni Waiguru ni okireirio uria wari munini wa president Rigathi Gachagua akiuga ni aranyiruria wira wake akiaria ri mwena wa Kameigua hindi ya mihango ya kuhura njeki kundi cia atumia na mbeu njithi. Waiguru ni okirire miario ya Gachagua ya muthi wa kiumia ya kuga ndakoretwo agitetera muingi wa county ya Kirinyaga riu akimuria atigane na maundu ma county ya Kirinyaga kuona mothe Waiguru ni amatangĩkĩire. Wainena wakiarie ni oratuithiraniria ici. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũra njeki mbeũ njĩthĩ na atumia mwena wa Kameigua kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gavana Waiguru nĩ ang'ethanĩire na ateti arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra, mĩario yake akĩmĩerekeria kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua. Harambee! Waiguru ni anyururite icera ria Gachagua muthi wa kiumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga rĩarĩ rĩa kũhenia mũingĩ kuona ndarĩ na ũtaũku wa maũndũ marĩa mũcukagira. Nilisikia ati mimi hakuna kazi nafanya, kwa hivyo ukikuja Kirinyaga tafadhali jipatie heshima, ufanye homework kidogo, sikupewa porojo na mtu akipita. Wewe ni kiongozi mkubwa sana, ukuwe na facts before you come. Gachagua okireire Waiguru kuma na kurugamio kwa ũgũri wa iria ndĩri-inĩ ya Kĩrĩma. Waiguru akiuga na mbere ya thĩna ũyũ ũkinyĩire mũtongoria wothe, we nĩ atigĩrĩire kambuni ya New KCC nĩ yacokeria ũgũri wa iria ndĩri-inĩ ĩno. Kĩrĩma Slopes waliniambia wako na shida ya maziwa. Siendangi nikishinda nikipayuka kila mahali. Huyu Kalbat ako wapi? Waziri wangu wa trade ndio nilimtuma huyu, na wakakuwa na mkutano na KCC na wakakutana na Meru Slopes na watu wetu, na ile maziwa walikuwa wamekataa kuchukua hiyo siku wakakubali kuchukua 65,000 liters per day. Waiguru akinyĩrĩirie mũrũgamo wake ndũkwenyenyo nĩ mũndũ o wothe, na angĩkorwo Gachagua mweteire kũnyitanĩra nake, ũcio nĩ ũndũ ategũkorwo agĩka, akiuga we arĩ wĩra-inĩ wake wa gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga. Nilikuwa nimesema sitaki kujibiana, lakini facts ni facts, ndio? Na sikuwa nangojea nikuje nipewe instructions kutoka nje. Mimi ni kiongozi ambaye nimechaguliwa na hawa watu, na kazi Kirinyaga tunajua kuifanya. Tunaweza kuwa kuna zile jambo ambalo hapa na pale inaweza kuwa ina delay, lakini sio kusema ni kazi tumeshindwa. Ati mtu kazi yake ni kusema tu hapa umefanyiwa, kwa hivyo hujafanyiwa. Kazi inafanywa na mutaratara. Ihinda-inĩ rĩu Waiguru nĩ akũmithirie njũragano iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ nĩ maabitha a borithi, akiuga gũtirĩ mũndũ wagĩire kũrwo nĩ muoyo wake, na maabitha a borithi arĩa makuruhanĩtio na njũragano ici matacokerio makinya ma kĩwatho. Tukisema mtu ambaye ako na bunduki ukimwongelesha na heshima sana, kwa sababu anaweza kukuua wakati wowote. Tunaweza kubali kweli? We will not allow this country to go into anarchy. That policeman must be held to account.
Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, ikundi ici nĩ ciamũkĩrĩte matangi, mĩtũngi ya gas, itĩ, hema, maratathi ma kũrĩithia thamaki, hamwe na matangi ma gwĩkĩra gĩko mataũni-inĩ. Waigũrũ akiuga nĩ mũbango-inĩ wa thirikari yake wa kũhũra njeki ikundi itiganĩte kaunti. Mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ũrugarĩ wa ũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ũmũthĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ agĩũkĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua kuma na mĩario ĩrĩa akoretwo akĩrekereria kaunti-inĩ ĩno ya kũmũnyũrũria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kameigua kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Icagũ Wainaina wa Kĩarie. Thengio mũno Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ yendekithĩtie gũtabanio mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa kwandĩka arutani wĩra na kũmambatĩria ngathĩ hamwe na kũmatũma thukuru-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ĩno nĩ yugĩte gũtikoretwo na wĩigananu mĩhang'o-inĩ ĩno, kuona thukuru imwe nĩ irĩ arutani aingĩ ikĩringithanio na thukuru iria ingĩ, iria na imwe ciacio ikoragwo irĩ na arutani anini mũno makĩringithanio na namba ya arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ icio. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, mũrũgamĩrĩri wa ihinda kamĩtĩ-inĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC Evelyn Mitei nĩ agũmĩirwo nĩ ihinda iritũ akĩgeria gũcokia ciũria ciĩgiĩ wagi wa wũiganania mĩhang'o-inĩ ya gũtũma arutani thukuru-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩũria kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie kamĩtĩ ĩno kwendekithia mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa woyani wa arutani, kwambatĩrio ngathĩ hamwe na gũtũmwo kwa arutani icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Chair, we are the same people who said that we should have fair distribution so that counties like Narok, counties like all the ASAL communities should get their fair recruitment of teachers. You know, for any law you implement, then that is when you're able to identify gaps. Then you continue to improve on it. We are just saying we need to review this policy. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno, Ivo Bara, nĩ ugĩte kaunti 14 nĩ cigũmĩirwo nĩ namba nini ya arutani mathukuru-inĩ, akiuga ndeto ĩno ĩbatiĩ kuoywo na ũritũ nĩ kamĩtĩ ya TSC nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo kĩigananu kũrĩ arutwo othe bũrũri-inĩ. The last time you came with them and you saw Bomet, you saw Homa Bay County, you saw which one, Kakamega. There were about 14 counties that have serious problems, and we are not going to keep quiet. For 2 years, I've been following TSC, asking them, could you consider teachers to go to that school in this employment? And they said, it's not possible. So a school is running without teachers. Kamĩtĩ ĩno ningĩ nĩ yũrĩtie Mitei atarĩrie gĩtũmi kĩa amwe a arutani a tene kwa mũhiano a mwaka wa 2007 matarĩ mambatĩrio ngathĩ gũkũ arĩa marĩkirie mathomo mao mwaka mũhĩtũku makĩambatĩrio ngathĩ. Why do we talk of equity? Where is equity? In other words, Chair. So it needs to be reviewed. Okay, the Commission competitively promoted 25,252 teachers during the financial year 2024-2025. The promotion exercise was guided by the principles of public service and Oho Mitei nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa TSC ĩhũthagĩra mĩhang'o-inĩ ya kwambatĩria arutani ngathĩ arĩ hamwe na kũhe mweke arutani arĩa manarũgamĩrĩra thukuru ta arutani anene kana anini ao kwa ihinda arĩa maikangĩtie mĩaka arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ-inĩ ka maya. To this end, the Commission promoted 1,275 persons living with disability, translating to 5.059% of the total teachers promoted in the financial year 2024-2025. Mitei oho nĩ ongereire kuga kũngĩkorwo na mĩeke oro yothe ya mawĩra nĩ yanagĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya TSC kũrĩ mũingĩ, akiuga mũtaratara wa woyani ũkoragwo na ũtheri. 30th. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na mwĩroreri mwende riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, no nĩ ngũcemania nawe rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 ũtukũ wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro macio, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko auma Nyambura wa Wamuca. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.
Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.